Na njĩra nguhĩ, thutha wa ũiguithanio ũyũ rĩ, nĩho tũthiaga kũrĩ mũingĩ kũhoya kura, tondũ nĩ mekuona nĩ twaiguithanĩria ũndũ ũyũ. Na korwo no ũririkane, ona thutha wa ũiguithanĩrio ũyũ, Kibaki kana mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere rĩ, agĩthiĩ kũrĩkia rĩ, mũndũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ etirwo State House mena Musalia Mudavadi, na gĩtĩ nĩ gĩathiĩte, no nĩ kũrĩ andũ mamwĩrire atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ gĩtirarĩ gĩaku, rĩrĩ ti itua ũngĩtua wĩ ika. Meaning nĩ kũrĩ na andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ marĩkũ, na nĩ kũrĩ na ũiguithanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩguo ndĩkie maũndũ maya, tũtanamba gũthiĩ atĩ gũkũ kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũka rĩ, nĩ kũrĩ atongoria acio makoragwo kuo, na tũtiagĩte atongoria mangĩaria na arĩa angĩ na matigĩrĩre atĩrĩrĩ, interest cia mũndũ wĩtagwo Mount Kenya rĩ, ciĩho thĩinĩ wa thirikari ĩroka, ĩkorwo ĩ ya Ruto na ĩkorwo kana ĩkorwo ĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Okay. Twarĩkia ndeto ĩyo, reke tũthiĩ ndeto ĩngĩ, tondũ nĩ ndĩrona kwĩna ithugunda rĩrĩ rĩa kamĩtĩ ĩno ya CIOC, ĩno ĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Ndona nĩ marandĩkithia kũnyihia hinya wa wabici ya deputy president, nĩgetha deputy president agakorwo no aratungata kũringana na wendi wa president. Ũguo nĩ kuga atĩ deputy president akoragwo nĩ mũndũ ũngĩbutĩka raithi. Thaa ici ũguo mũtaratara wa kũhagũra deputy president nĩ mũrikiru na nĩ mũraya, tondũ wa Ngai hĩ 2/3 ya bunge, mũcoke mũthiĩ wa mbere, mũcoke mwambe muonanie grounds, itũmi iria cingĩtũma eherio wabici-inĩ. Kaũndũ kau gacoke kaiyũkio nĩ namba ya MPs, ngwĩciria nĩ 117. Rĩu ũcoke mũtemanie motion, mwatemania motion, 2/3 ya MPs mamĩiyũkie, yoima hau ningĩ ĩthiĩ Senate, ningĩ 2/3 ya Senate ĩkorwo ĩkĩiyũkia. Gũkoneka kaũndũ gaka nĩ gatũmĩ nĩko gatũmĩte kũgĩe na ndũgamano hihi ta iria ciĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa president na deputy nĩ moimanĩtwo, no mohithanĩtio. Rĩu koguo tũgakorwo na deputy president ũtaratungata mũno, nginya aramenereria thirikari, arerwo kaba ũkĩeherie nĩgetha ũhote gũkĩaria maũndũ marĩa ũrenda kwaria wĩ nja wa thirikari, nake akoiga ndikuma. Ndũgamano ta ici ti njega. Ndiũĩ kana ĩno nĩ proposal ũngĩnyita mbaru. Twambĩtie naye Mheshimiwa Mũtonya, nĩ tũgũka harĩ we oro rĩu. Reke njĩtĩkĩria tu nyambe njokere ũhoro wa namba ĩno ya kambuni ya Masco Kenya. Nĩo marakwĩrĩria itinga rĩa John Deere. Nĩ itinga rĩega rĩa kũruta wĩra, itinga rĩna hinya, no rĩrute wĩra kũndũ guothe, kũrĩa gwĩ tĩri mũingĩ, gũtarĩ tĩri mũingĩ, kũrĩa kũigũ, kũrĩa kũmũ. Na 307,500 nĩ iragũteithĩrĩria we ũkegĩra na itinga rĩrĩ. Mbeca icio ingĩ ũkarĩhaga pole pole. Namba ya thimũ ya kambuni ĩno nĩ 0741 42797, 0741 42797. Haya, tũkũre Mheshimiwa Mutua. Thank you mũno. Nĩ proposal ndĩramĩroreire mũno, nĩ ya ũhoro wa gĩturwa gĩkĩ kĩa deputy president. Wa mbere, twambe tũcoke thutha tũmenye gĩturwa gĩkĩ gĩũkĩte atĩa nginya hau. Nĩ kũririkana before 2013, twatũrĩte na vice president kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire wĩyathi. President athiaga irebe-inĩ ya ita, agathurwo, aingĩra thĩinĩ wa gĩturwa, agakorwo akĩ appoint kana akĩ nominate mũndũ ũrĩa ngũkorwo akĩenda atuĩke vice president wake. Ũngĩrora ta rĩu hĩndĩ ya Moi, nĩ tuonire mawega na maũru ma gũkorwo na vice president. Hĩndĩ ya Moi, nĩ ũkũririkana he hĩndĩ twaikarire mwaka ũmwe na kĩndũ tũtarĩ na vice president, abutĩte Professor George Saitoti, na agĩcoka agĩthiĩ kũmwandĩkĩra, na ngwĩciria nĩ Kawangware nĩ kwarĩ mũcemanio na andũ. Nĩ Muru. Ah, nĩ Muru. Angĩ nĩ Kamandũra. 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 Akĩhĩtũka. Oh, kũmũbuta nĩ kwamũbutĩire, ngwĩciria na hau ũguo agĩtunjĩrwo ngari na nakũu. Ĩthiĩ kũmwandĩkĩra na haha kũmũcokia wĩra na Ona Kamandũra. yarĩ very simple, tondũ anga mũtikuongerera thani cia ngima hĩ basi endelee. Angĩkorwo nĩ guo nĩ mũkuona kĩrĩa, tondũ wa Saitoti gũtuĩka vice president nĩ agĩthiĩ na mbere no ũguo tu, Saitoti agĩcoka wĩra. Namba 2 in command thĩinĩ wa bũrũri mũgima, na koguo nĩ tuonete wega wa ũhoro ũcio na ũru waguo. Hĩndĩ ya Kibaki naguo rĩ, no twarie ũhoro wa gĩturwa kĩa vice president na njĩra nene, atĩ Kibaki ndarĩ aruta mũndũ a sitting vice president, kana akoneka akĩ demean a sitting vice president. Ũngĩrora Kibaki, vice president wake wa mbere arĩ Michael Kijana wa Malwa. Michael Kijana wa Malwa the late arutirwo hau nĩ gĩkuũ. Akĩoya mũndũ wetagwo Mundia Woli. Mathiĩ na Mundia Woli, Nginya irebe-inĩ mundia ũrĩa ũkũrũ ũrĩa mũkũrũ atarĩ nginya popular, tondũ nginya gĩthurano kĩrĩa gĩacokire gũka gĩa 2007 Mundia Wori ndathurirwo gĩtĩ gĩake kĩa ũmbunge. Akĩehera hĩndĩ ya thirikari ya nuthu mũgate, akĩoya Kalonzo Musyoka, matindĩka na Kalonzo Musyoka mĩaka ĩyo yothe nginya 2013. Na koguo no twĩna experience ya vice president, mawega mamo na maũru mamo. Deputy president, gĩturwa kĩa deputy president, no tuge ta rĩu term ya mbere nĩ gwathiĩte wega mũno, tondũ nĩ kwarĩ na ngwatanĩro njega mũno na ũrutithania wĩra wa gatagatĩ ka Uhuru Kenyatta na William Ruto e deputy president wa mbere wa bũrũri ũyũ. No ningĩ nayo term ya kerĩ rĩ, nĩ yatuonia atĩ president na deputy mangĩkorwo makĩgucia mĩena ĩrĩ ya gĩsiasa, kana mangĩkorwo matarĩ na mawoni mamwe, kana tondũ wa siasa hihi cia succession cigĩũka, no gũkorwo na ũritũ mũno na mĩathanĩre ya bũrũri ĩrĩa ĩngĩcũngĩra nginya gũkorwo hihi na haro ĩngĩaga gũkorwo ĩkĩrorwo na njĩra njega. Na koguo mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Kioni akĩrehe hihi mswada ũyũ wa kuga tũkorwo na deputy president erĩ matarĩ na hinya, mangĩbutwo na kanua, mangĩrwo ũka we ũka ũmũthĩ ũyũ, niĩ mũtonya no thure Gatonye ona e mũgĩkũyũ tani, kana ona e wa kũrĩa gwitũ, atĩ no thure nginya mũndũ wa itũra rĩanyu na atuĩke vice president, no ũthiĩ na mbere na gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Hihi no kaũndũ hihi kagĩrĩirwo nĩ gũtwarithio kahora, tũke tũkĩ understandaga hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Kioni ararĩrĩria ũhoro wamo, no tũtikamarie in the context ya atĩ Na makorwo marĩ erĩ, by the way. Yes. Marendekithio Na nĩ marĩ- nĩ eri, actually nĩ deputy president erĩ, ta ũrĩa tuonaga kĩama gĩa KANU ngwĩciria nĩkĩo kĩageretie mũno kũgeria na kaũndũ kau gĩakoragwo na vice chair hakuhĩ o gĩcigo chairman ũmwe, arabu ũkaigua Western na Coast na North Eastern nĩ maruta vice chairman, arabu kĩũndũ ta kĩu ũguo. Na koguo hihi no kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gatwarwo o kahora, mũkenya oke akĩ understandaga na akĩonagio bata wa ũhoro ũyũ nĩkĩ, gatigateng'ere kanjie kuoneka tarĩ deputy president William Ruto ũrahũrwo, na ti ũhoro wa gũcenjia mĩathanĩre na gĩturwa kĩa deputy president as a position, not as an individual ũrĩa wĩikarire gĩturwa kĩu. Eddie. Ah, Gatonye nĩ hete mũthuri ũcio wa Pole, ndĩgwe wĩna kahoma kidogo. Ĩĩ, mũthuri ũcio gwĩtwo Nĩngĩkũrehire ta Njera, ĩĩ, thengiũ mũno. Mũthuri ũcio gwĩtwo Jeremiah Kioni nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno na nĩ mũthuri mũgĩ mũno. Niĩ mahĩtia marĩa ndĩrona areka no kwaga kũrora rũciũ, tondũ rĩu angĩkorwo arathondeka watho nĩ ũndũ wa deputy, nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa ĩho rũciũ, no tũkorwo ithuĩ agĩkũyũ nĩ ithuĩ tũgakorwo na gĩtĩ kĩu. Ta reke ngũrie, nĩkĩ hĩndĩ ciothe kwagwetwo gĩtĩ kĩa deputy, wabici ya deputy president, andũ monaga Ruto? No ndũĩ nĩ wĩho thaa ici. Yes, but Ta rĩu we are talking about the office. Nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, The office ũngĩrora of the deputy ũngĩrora president. Ũngĩrora, sorry mũno, ũngĩrora iga atĩrĩrĩ, deputy ũngĩbutĩka tondũ ũyũ nĩ aremekete. No, nĩ nĩ example Watho ndaheana ya ndũngĩthondekwo nĩ ũndũ wa situation ũrĩa individual. ĩhana Watho thaa ici. ndũngĩthondekwo nĩ ũndũ wa individual ya thaa ici tũrore ũmũthĩ na rũciũ. Na nĩkĩo niĩ ngenagio nĩ katiba twareheria 2010, nĩ gitĩrĩte yo yenyewe atĩ tũtiarehaga deputy president ũyũ nĩ tondũ twamũrehaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monekete, na nĩkĩo makoragwo merĩ thĩinĩ wa ballot-inĩ na mathi ballot-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga presidency makoragwo erĩ thĩinĩ wa ballot-inĩ. I know. Koguo nĩkĩo ena hinya, nĩ tondũ nĩ aheirwo hinya nĩ mũingĩ, na angĩkorwo mũingĩ nĩguo wĩna hinya, noguo ũngĩmũruta hau. Koguo maũndũ maya mangĩ mĩnyonyo areka rĩ, nĩ mĩega no nĩ mĩtũke nĩ ihinda, tondũ gatiba nĩ kĩgitĩrĩte, tondũ tũtingĩkaga ũndũ tondũ ng'ania nĩ aiga yani katiba ĩno twamĩthondeka ĩtũteithie mĩaka ta 50 kana mĩaka ĩngĩ ĩgũka, no ti twaikaranga ũyũ. Tondũ by the way, Kenya rĩ, ona ti katiba ĩna thĩna, ona ti deputy, nĩ attitude itũ. Nĩ ũramenya gatiba ĩno yokire nĩ tondũ he MOU yokire, nĩ tondũ wa gabara karĩa twarũire 2008, nĩ ũkũririkana gwĩtuĩka rĩu tondũ nĩ twaiguithania haha Serena, no nginya tũcenjie gatiba. Yeah, this is fire. Ya, na twamĩre ceasefire nĩkĩ? Nĩ mũndũ mũtanaiganĩra nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩu, nĩguo tũmũkenie rĩ, tũgĩkĩrehe gatiba na tũgĩgĩcenjia. Rĩu tondũ haha nĩ hagĩa na ngurutano ya nĩ hagĩa na mĩonere ĩtiganĩte rĩ, ningĩ tũcenjie gatiba nĩ tondũ hena deputy president kũratuĩka ndangĩbutĩka, ena mahinya maingĩ, president ndangĩka ũndũ, na tũrendekana tu o kũhambu. Ta rĩu ũngĩrora American, Biden marathiaga na mũnyinyi wake na marĩ ballot-inĩ na andũ makĩmenya na nĩ ũndũ ũtũrĩte kuma mĩaka na mĩaka, na matirĩ maiga atĩrĩrĩ, to Joe Biden ndaraigua Barack Obama, nĩ tũkũmĩcenjia. Gatiba ndĩcenjagio nĩ ũndũ wa individual, gatiba ĩcenjagio nĩ ũndũ wa okorwo kwĩna thĩna mũnene. Haha nĩ tũikare thĩ, tũtige gũkorwo na igo citũ, tũmenye gatiba ĩno nĩ ya bũrũri wothe, ti ya andũ erĩ. Gatiba ĩno nĩ ya andũ mirioni 47. Na nĩ katiba ya gũteithia njiaro na njiaro cigoka. Koguo tũngiuga nĩ twacenjia ũmũthĩ, rũciũ ningĩ nĩ tũgathiĩ tũcenjie nĩ ũndũ wa nĩguo tũbit. Na ningĩ no tũrakĩona no ka BBI karagerio kũrehwo na thutha ĩ, tondũ ta rĩu ũngĩrora thĩna ũrĩa wĩkuo thaa ici, na nĩ ũgũkorwo wĩkuo mũno, tondũ rĩu nona oka nĩ maracaria, nĩ maiga nĩ marathiĩ presidency, na thĩna wao nĩ waroragwo kũngĩkorwo na itĩ ta rĩu kũngĩ ũguo maiga gũkorwo na deputy president erĩ, gũkorwo na president, gũkorwo na kinya nĩ a propose prime minister, ndiũ kana nĩ mũrorete wega, na nyinyi akĩarĩ prime minister. Koguo nĩ ta itĩ ici marenda arĩa nĩ MPs. Yes, nĩ ta itĩ ici cirenda kũrehwo in back door nĩguo andũ aya, tondũ nĩ kũgakorwo na nĩ gũgakorwo na rĩrĩa gwatuĩka Raila, tondũ nĩwe ũrakĩoneka mbere, nĩ athura running mate, kwĩ andũ magatigwo heho-inĩ aingĩ, na nĩ mana promise nĩ makorwo na gĩtĩ kĩnene. Koguo nĩkĩo kũrarehwo maũndũ mangĩiganithia andũ aya. Nĩyo nĩyo the main purpose ya kũrehe BBI, na ngwĩciria nĩyo ĩrarehwo na ĩngĩ na njĩra ya na gũkũ thutha. Kĩrĩa kĩna bata, andũ aitũ, ti itĩ kana positions, nĩ mathĩna marĩa tũrona ta Kenya. Tondũ rĩu tũngĩrehe deputy mũnyinyi kana wĩna hinya, ndanacobu mathĩna marĩa tũragerera. Okay. Gĩkama. Gatonye. Na thengiũ mũno, tondũ Njoroge wa Makũmbĩ nĩ anjĩra twĩ hamwe mũno, na The Don nĩ arakũgeithia mũno, na Tiarĩndĩ Ndiko anjĩra hau no tũgereire wakũrĩa kĩhuru. Ndoni akorwo mwahũ-inĩ wakwa. No nĩ akwendete mũno. Maũndũ marĩa njaragia maita maingĩ, no ũcio no gũkorwo wĩ woni Ĩĩ, wake. nĩ gũkũgeithia kũgeithia. Ona woni tũtiũranagwo. Ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ wa kĩhoto, na njuge ona tũgĩcenjia gatiba nĩ kwarĩ na vice president, nĩguo ĩgĩtuĩke deputy president. Koguo nĩ tũtige kuona hĩndĩ ciothe ũndũ ũgĩkwo atĩ ũrekwo nĩ tondũ wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. No nĩ wega tũkeyũragia kĩũria gĩkĩ, Gatonye, ĩ hihi twekaga o toguo mheshimiwa seneta mũtarajiwa oria rĩ, nĩkĩ gĩatũmire tũkorwo tũkĩona nĩ kwagĩrĩire nĩ gũkorwo na deputy president ũtangĩbutĩka? Tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ twagĩa nake rĩ, consequences cia gũkorwo nake, tondũ tũtiagĩte nake tũkageria, rĩu twĩ nake rĩ, nacio ciũkĩte ciĩ gĩthemba kĩrĩkũ? Koguo nĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ kũbalancwo. Thĩna warĩ ũrĩkũ? Rĩu nĩ twagĩire nake, thĩna naguo ũkoretwo ũrĩ ũrĩkũ thutha wa kwĩgwatĩra ũyũ? Koguo makĩrora maũndũ macio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũfocus. Ũguo njoke njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ watho ũthondekagwo backdoor. Onawe mawatho marĩa mũthondekaga, ũngiuga Kĩoni arathondeka watho backdoor, ona inyuĩ kũrĩa kaunti Ndaiga ya nĩ BBI Kiambu ĩrarehwo na thutha. Nĩguo ndaiga Ĩ maũndũ marĩa marĩ atĩrĩrĩ, BBI waiga nĩ -inĩ. watho ũrathondekwo Ũrakĩrehwo backdoor. ũrakĩrehwo na No thutha. watho ũyũ ũrakĩgerio bunge. Ĩ, Nĩguo ũragererio ndĩrakiuga bunge. atĩrĩrĩ, Yes, thank nĩ you. matanya ma BBI mararehwo na gacĩra kangĩ. Yes, Yes. tondũ Ĩni. no bunge nĩ ĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ĩkĩmũrĩka mawatho ta Na maya. tũtirege. Ĩ, thank you mũno. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Kĩoni ena kĩhoto gĩake, kana kamĩtĩ ya Kĩoni ĩna kĩhoto kĩayo gĩa gũkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ maya, na kĩrĩa ĩramũrĩka mũno nĩ kuona atĩrĩrĩ, na nĩ wega hĩndĩ ĩmwe, tondũ tũkoretwo gĩtĩ-inĩ ta Gĩkũyũ, nĩ tũkoragwo na wĩyathi wa ũrĩa tũrenda mũno na ũrĩa tũngĩenda gũikare, nĩ tondũ nĩ tũrĩ kura gĩcunjĩ kĩa 40% kĩrĩa tũkoragwo tũgĩtĩĩa nakĩo. Na ndĩrona angĩkorwo tũtikwĩrora kĩmera gĩkĩ, Gatonye, twahota kũhĩtũkwo, bearing in mind the numbers iria ireyandĩkithia gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya na iria ireyandĩkithia kũrĩa kũngĩ, no gũkore he andũ mambatĩra na 1 mirioni o inyuĩ mũrĩ o harĩa mũkoragwo mũrĩ. Na koguo no wega gũkoragwo o mũkĩtetaga twĩna kura nyingĩ ta Mount Kenya, tũkorwo tũgĩcirora. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Kĩoni ena kĩhoto gĩake gĩa gũkorwo akĩrora maũndũ maya, na nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ kũrĩ ũndũ angĩũka akorwo akĩgia mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa maũndũ macio mothe? Tondũ ti kuga tũrarĩrĩria ũguo nĩ tondũ nĩ deputy president wĩtagwo William Ruto eho. In fact, nĩ tamu yake nĩ gũthira ĩrathira, no nĩ wega tũgafokacaga maũndũ macio mangĩ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora ũrĩa 2007 na 2000, 2008 yokire, ithuothe nĩ tũĩ nĩ kwarĩ na gathĩna. Even Kĩbũitũ the late nĩ aigire ndaramenya wega, ndarataũkwo wega, na no ngwĩre harĩa aikaraga na harĩa ndaikaraga kĩmera kĩu twaikaraga bara ĩmwe, na koguo agĩũka kũrio ciũria icio, niĩ ndakoretwo nderwo nĩ niĩ ndĩrathiĩ story ĩyo, koguo nĩ ndarĩha ndarĩ hau, akiuga ndarataũkwo wega kĩrĩa kĩrathire na mbere. Koguo ona ũngĩkorwo ũrarĩ mũhũranĩri, tondũ rĩu mũrĩ ahũranĩri na mũrĩ ateti rĩ, wĩrwo atĩ ũrĩa ũrarĩ wa IEBC ndarataũkwo wega rĩ, ũngĩkua kĩũndũ kĩu kĩhana atĩa? Koguo ona tũkiugaga mũndũ ndaiganagĩra kana ndathiaga na mbere, ona institution ĩyo yenyewe kana gwĩkorwo kura ciake kũrĩ ũndũ ciagĩkirwo. Akorwo ti institution ĩyo yake misleadire Kenyans na akĩrĩ na kĩhoto gĩake gĩa gũtetera ũguo. Koguo tũkĩgĩa na thirikari ĩyo nĩguo tũgĩe na gatiba njerũ rĩ, ti atĩ nĩ mũndũ wakenagio, no nĩ atĩrĩrĩ, twaroraga mathĩna marĩa me thĩinĩ wa institution iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩruta wĩra wacio ũrĩa ciagĩrĩire. Okay. Na ndore ya kuongerera. Ngũciĩka maroiga atĩrĩrĩ, mheshimiwa Eddie, thĩna wanyu nĩ kĩndĩ ciothe hagwetwo wabici ya deputy president, handũ muone wabici ya deputy president monaga mũndũ kĩũmbe. Na ko hena itanya rĩa gwĩka maũndũ maya nĩ ũndũ wa deputy president William Ruto ũrĩa wĩ wabici-inĩ mũthenya wa mũthĩ, maũndũ maya mangĩekĩtwo tene ndũgwĩka hĩndĩ ĩrĩa ithurano nĩ mĩeri igana, mĩeri ĩnana. Ĩtigĩte ĩnana. Mĩeri ĩnana. Kĩndũ- Gũtirĩ mũndũ ũngĩka maũndũ maya Kĩndũ kĩrĩa kĩho rĩ, mĩeri ĩnana ĩtigarĩte, maũndũ maya Niĩ- mangĩekirwo tene. Kĩrĩa Ona actually tũkĩaria ũhoro wa deputy president William Ruto, William Ruto as an individual rĩ, by August next year ndagakorwo e deputy president. And in fact, ona angĩenda ndangĩthurwo deputy president nĩ mũndũ ũngĩ o wothe. Koguo tũkĩaria ũhoro wa gũcenjia maũndũ maya rĩ, tũtingĩaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, twaria ũhoro wa gĩturwa kĩu na kana nĩ wega kana ti wega ũrĩa Jeremiah Kĩoni areka. Jeremiah Kĩoni ũririkane nĩ mũmbunge, na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no ũcenjie mawatho na njĩra igĩrĩ. Either ũthiĩte popular initiative ĩno ĩrageretio nĩ BBI ya gũthiĩ kwĩ mũingĩ, woe kura signature icio ciothe, ũcoke ũcitware county assembly, national assembly, senate, ũcoke ũtware kwĩ mũingĩ, mũingĩ ũtuithanie. Na njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ parliamentary, na ũngĩrora ona nĩ ũkuona mawatho marĩa maingĩ macenjagio through the parliamentary route. Koguo eta mũmbunge ena rũtha rwa gwĩka ũguo tondũ nĩ mũmbunge mũthure, na wĩra wa mbere wa mũmbunge nĩ legislation. Koguo no acenjie watho ũrĩa wothe angĩenda. Rĩu kĩrĩa wĩra ũrĩa mũnene mũno Jeremiah Kĩoni enaguo nĩ kũlobby ambunge rĩu arĩa angĩ. Wa mbere kuma kamĩtĩ-inĩ yake na mbunge ng'ima maitĩkanie na mũtaratara ũcio wake. Okorwo nĩ mwega maũhĩtũkie, okorwo nĩ makuona ndwagĩrĩire rĩ, no kũgũithia makagũithia na bũrũri ũthiĩ na mbere. Na ndĩ magĩtwĩra mũhoro wao nĩguo MPs othe makĩrĩ. Koguo mũthenya wa kũng'aũra. Thĩna ũrĩa wĩho na Kĩoni rĩrĩa njugire nĩ ndĩmũhete gĩtĩo. He's my mentor. By the way, he's a very sober leader. Na he's a mentor. Yake akume wa mwalimu witũ wa watho. Ona niĩ nĩ athomithĩtie. No tũkaiga atĩrĩrĩ, nĩ kũroneka ta rĩu tũ factor tarĩ ũ ĩ tarĩ kĩo gĩthĩna kĩnene bũrũri ũyũ. Ĩ ũkona tarĩ guo Ndĩratinda ngĩũria nĩkĩĩ kĩratũma wabici ya deputy president Tũraigua kĩndũ kĩmwe. ya gwĩtwo Kĩndũ kĩmwe- we ũrona Aca, kĩndũ kĩmwe ũrona maraiga wĩ atĩrĩrĩ, incumbent. kĩndũ kĩmwe ngathĩti na nĩthomire wega na watũthomera wega tũgũthomaga nawe hamwe. Maiga atĩrĩrĩ, nĩ monete kũruta deputy president ũyũ wĩkuo it's a tall order. Ĩ nĩ mũtaratara mũnene kũngĩkĩrwo karuta karut ka shorter course karuti ka kaseke ĩ kanina nini atĩ no abutwo nĩ president atarĩ gũthiĩ mũtaratara wa mbunge, no ĩkorwo bill ĩno ĩ njega ya kuonia atĩa, ya kuonia nĩ ũndũ wa tondũ nĩ wamenya nĩ kũrarĩ na motion yarĩ ĩrehwo gwĩtuga motion ĩno ndĩngĩruta wĩra tondũ nĩ ĩrenda two third, makaiga kũngĩũka na kamotion gatarĩ karitũ ta gaka keho rĩ, ningĩ ndĩrakwa atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ thĩna ti Ruto, kwĩna mathĩna mangĩ maingĩ. Reke ngũtarĩrie. The Ngathĩti problem- ngathĩti ĩkũheanaga example. Ndaiga ũhoro wa Standard, page 8. True, ngathĩti ĩkugaga atĩrĩrĩ, ũtoiga tũgĩthomire nawe atĩ kũngĩgĩa ndũgamano ta iria ciĩho where president na deputy wake matirarorana, so na njĩra nguhĩ ngathĩti ĩkũheanaga reference Koguo the bill, the source nĩ ũndũ wa future ndũgamano ta icio cingĩũka in the future. No ndũgũtira ndũgamano, by the way, No nĩ andũ mena perception Gatonya tũngĩthiĩ ruti ĩyo wa maitho rĩ, ti wa rũthiomi. Rĩu one ona rĩu mũthenya kama nĩ andeithia, Thank you. nĩ angĩndeithia mũno. Gũtirĩ Atĩ mũndũ ũhoro ũyũ ũtoĩ kwĩna ũroka ndũgamano. Ũhoro ũyũ ũroka nĩ ũndũ wa kĩ ũyũ wĩho, nĩ tũthondeke mawatho. Kanitha ĩiguithanagia kĩ gũtarĩ ndũgamano? Rĩu ndona twagera njĩra ĩyo, angĩkorwo kanitha nĩ ĩrendaga kũiguithania, ĩraiguithanagia handũ hatarĩ Marũa ndũgamano. matũmagĩrwo No kanitha kĩ tũtingĩgĩka marĩa matũmĩrwo waumini? Tũtingĩka gatiba atĩ nĩ ũndũ wa kũiguithania ndũ wa kũrehe ndũgamano, na nĩ wega andũ mamenye na twĩre andũ aitũ thĩna witũ ti Ruto, kwĩna mathĩna maingĩ ma economy maingĩ, na ona tũngiuga nĩ ehera ũmũthĩ, o mathĩna maya kuo no megũthiĩ na mbere. Agree. No haha nĩ andũ marenda kũrora itĩ ciao na kũrora ũtonga wao na maũndũ marĩa mangĩ. No naniĩ Gatonya njuge atĩrĩrĩ, tondũ watho ũyũ ona ũngĩtuĩka ũmũthĩ nĩ wekĩrwo kĩrore ndũngĩruta wĩra na the current rĩ, hatirĩ handũ Ruto arokĩra thĩinĩ wa watho ũyũ. Nĩ wega tũrorage maũndũ kĩndũ twĩtaga holistically, tũkarora atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ wĩna effect thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo na ndũgamano, nĩkĩo ũrona kanitha ĩkiuga atĩrĩrĩ, andũ aya kaba maiguithanĩtie, tondũ nĩ marona hena kaũndũ gatarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri. No rĩu Kĩoni akaiga atĩrĩrĩ, handũ ha gwĩtaga makanitha na gwĩkaga maũndũ maya rĩ, no tũgerie mũtaratara wa kĩwatho ũrĩa ũgũtigĩrĩra andũ aya nĩ marutithania wĩra na njĩra ĩgwete, hatarĩ na gũtinda na maũndũ twĩtaga cico, ũyũ araiga ũũ, ũyũ araiga ũũ, nĩ tondũ nĩ aramenya gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ, kana na Gĩkũyũ kĩega gũtirĩ kũndũ angĩtwarwo. No tũtiraria ũhoro wa Uhuru na Ruto, tũraria ũhoro wa president na deputy president. Those are two different things. Na no ngwĩre Mheshimiwa atĩrĩrĩ, Andy. Bara rĩ, no ngwĩre Wabici ya deputy president nĩ tofauti na William Ruto. Ngwĩre kaũndũ kamwe, ngwĩre kaũndũ kamwe na gatonye. nĩ ũmagwo kũ differentiate. Ngwĩre kaũndũ kamwe, nĩ ũkuona ũguo tũrathiĩ bũrũri, noguo na kaunti imwe cirathiĩ. Tarĩu nĩ ndĩikarĩte thĩ na andũ a Nyandarua, arata akwa, True. na nĩ maranjĩraga atĩrĩrĩ, Ona Nyĩrĩ. Nyandarua nĩkuo kwĩna thĩna mũno, tondũ andũ arĩa tũikarĩte thĩ nao maranjĩra rĩu marathiaga mweri wa kaigana matarĩ mũcara nĩ ũndũ wa ngurutano ya governor, speaker na mbunge na deputy. Korwo twakuona mechanism cia kũdirana na mathĩna maya, Mechanism. mechanism. Good, thank you. No tiguo atĩ tũgũcenjia watho. Kĩoni nĩ Tondũ mechanism ĩyo ĩkorwo kĩ? Mechanism nĩ Tarĩu watho. rĩ, tarĩu rĩ, tarĩu tuge atĩrĩrĩ, rĩu tuge thaa ici Mechanism ti nĩ ndũ? kuga atĩ twarehe, tarĩu tũngiuga atĩ twarehe deputy rĩ, ti kuga gũtikagĩa na gĩthĩna. Tarĩu ngwĩre bũrũri ũyũ rĩ, Mangĩbutwo nũ? bũrũri ũyũ gũkoragwo na mawatho maingĩ matarutithagio wĩra. Ona ũcio twarehe Kenya mũthĩ thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ gũkorwo na bũrũri wĩna mawatho matararutithio wĩra, atĩ mũndũ nĩ agũcindwo wega na igoti rĩthiue ũrĩa acinda, na tũcoke nage kũigaithania, no tũcenjie watho nĩguo tũmũkenie. Nĩ wora kuma harĩa he mechanism. Ũrire biũ. Kuma hau he Gũtirĩ mechanism. na mawatho Kwĩna haro thĩinĩ bũrũri wa wa Kenya, gũtirĩ bũrũri wĩna mawatho Okay, maingĩ nĩwaiga mega ta wa mechanism. Kenya. Mechanism Waiga nĩ kwĩna ndũ? mechanism iraga Yes. thĩinĩ wa thirikari cia county, na rĩu nĩtũrona thirikari nene. Yes. No gĩkorirwo ũraiga atĩrĩrĩ, tũrabatara mahoya maingĩ. Ti mahoya, nĩ Gwakorwo- attitude Okay, ya atongoria. Mechanism- By the way, mechanism nĩ kĩ? niĩ kĩrĩa ndĩraigua ona nĩ attitude ya atongoria, andũ mamenye atĩrĩrĩ, Ĩyo nĩyo. nĩyo yagĩte attitude, nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ no nyihe gũthikĩrĩria Gatonye, tondũ wa rĩrĩ, mũthuri ũyũ mathurirwo hamwe na president. Tũtibatiĩ Na nĩ mawatho, tũtibatiĩ mawatho gũkĩrĩ na maingĩ tũtatĩaga. Ĩ nĩ ũraigua mũndũ wa kweheria deputy president. Ah, Reke tũkinyie hau. angĩkorwo nginya mũndũ angĩkorwo mũndũ nginya gũthikinya ehĩtithio na kwĩna watho. Macokanĩrie hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, na ngwĩciria nginya hĩndĩ ya Moi rĩ, nĩ mũkũnũnga ongorwo tiguo rĩ, vice president makoragwo me ma minister, nĩ maikaraga thĩinĩ wa ndundu ya cabinet. Yes. Thĩinĩ wa counties, county iria ciathiĩte wega, tarĩu ta Kiambu, niĩ nĩ ndirikanaga mũndũ ũrĩa warĩ deputy governor wa Kiambu wa mbere hĩndĩ ya William Kabogo, etagwo Gerard Gĩthĩnji, arĩ deputy governor na arĩ waziri wa trade, na nĩkĩo Even today wonaga wa Meru. Wa Meru ya. Yes. Na nĩkĩo wonaga, na ũngĩtua kũrora county icio ciothe, deputy governors mena designated roles rĩ, nĩ mastikaga kwĩ raini yao, tondũ wĩna department ng'ima ũrabuatĩrĩra. Koguo ndũratinda ũgĩbuata gavana, atĩ gavana wahingũra bara na gũkũ, reke naniĩ ndũma na kũrĩa, gavana wahingũra thibitarĩ ĩno, reke naniĩ thiĩ ĩrĩa. Hatirĩ andũ mũrakombi, tondũ wĩna wĩra waku na ũraruta wĩra wa department yaku ta mawaziri marĩa mangĩ. Hihi thaa ici rĩ, thĩna ũrĩa tũrona thaa ici, na nĩkĩo ũrorigua nginya rĩngĩ ũgakora deputy president magĩthiĩ gũcindana na gĩturwa kĩrĩa ndĩraigua kĩrenda gũthondekwo gĩa chief minister rĩ, ũgakora atĩ role iria deputy president hihi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthaka cia gũtuĩka principal assistant wa president ciroywo rĩu ningĩ cikaheo mũndũ ũrathondekerwo gĩturwa kĩerũ ũretwo chief minister. Hihi nĩ kahinda hihi tũngĩciria thaa ici kwĩna watho ũyũ ũrecirio rĩ, onokorwo nĩ gwagĩkorwo na deputy president ũtakĩrĩ na mahinya macio maingĩ, magĩ consider deputy president aikarage thĩinĩ wa cabinet ena position ta CS, nĩgetha makeheria ngũrũtano ĩno, Akorwo nĩgetha busy. matige kuonana hihi ta marairana kana ta andũ aya erĩ ta maiganaine. Then again, ndũgagĩcoke wĩkĩre deputy president kana running mate thĩinĩ wa ballot, ĩgĩcoke harĩa atĩrĩrĩ, Nĩ president. atĩ niĩ ndĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, ndarũgama ndĩ ika, ũthurwo bũrũri mũgima kana wage gũthurwo. Agreed, agreed. Nĩgetha mũtige gũgĩthiĩ harĩa, tondũ you see, the moment wĩkĩre president haha na deputy. Na for example, tũheane example ya Uhuru Kenyatta na William Ruto, then andũ aya erĩ rĩ marũire thirikari me hamwe na mathire gũthurwo me hamwe. Ndũngiuga nĩ Uhuru wathurirwo ti Ruto, na ndũngiuga nĩ Ruto watũmire Uhuru athurwo, tondũ mathurwo me tigiti ũmwe. Na ũngĩeheririe ũmwe rĩ, hihi tigiti ũyũ ndũngĩakinyire harĩa wakinyire, kana matingĩathiĩ nginya hau, matingĩavoidire nginya maũndũ ta runoff na maũndũ mangĩ ta macio. Agreed. Koguo nĩ kaũndũ ona Jeremia Kĩoni agĩciragia ũhoro ũcio, tondũ nĩguo wĩra wake wa gũthondeka mawatho, na mawatho mathondekagĩrwo andũ. Mathiĩ na magerie gwĩciria ũguo. Wa mũico njuge, niĩ rita rĩa mbere kũigua proposal ta ĩno nĩ ndamĩiguĩte Bomas na Atuoli. Atuoli. Niĩ ndecirĩtie Atuoli nĩ kũgũrũka agũrũka. Ndaigua akiuga ũhoro wa two deputy presidents, na akiuga atĩ nĩyo yarĩ proposal ya BBI na prime minister na two deputy prime ministers, ngĩciria Atuoli rĩ, no gũkorwo nĩ maũndũ make areciria na mũtwe matarĩ ho. Na andũ makĩũria nĩkĩ Atuoli araria ũhoro wa two deputy presidents. Ũmũthĩ nĩ ndakĩanjia kũmĩona, hihi Atuoli nĩ kuona onete kaũndũ gaka mbere ĩ, gakĩmũhĩngĩca akĩriganĩrwo maũndũ ma future na marĩa marĩ ho BBI-inĩ ya hĩndĩ ĩyo. No koguo no proposal hihi ĩkoretwo ĩgĩcirio na njĩra nene, ĩta njĩra ĩmwe ya kũgeria kuona ũrĩa hangĩkorwo na wandandũku harĩa thĩinĩ wa executive. Okay, thengiũ tũgũkinyia hau, na ũguo mheshimiwa Mũtonya oiga nĩguo no mũhaka hĩndĩ ĩrĩa muona thĩna mũgeciria thĩna ũyũ tũngĩwĩthema atĩa na kũrĩa mbere. Koguo tũtiraria ũhoro wa mũthĩ, koguo tũtiraria ũhoro wa president Uhuru Kenyatta nĩ arĩkia term yake, tũtiraria ũhoro wa William Ruto nĩ arĩkia term yake ya deputy president. Koguo ona watho ũrĩa ũngĩũka wa kũhinyĩrĩria deputy president William Ruto ona ndakahinyĩrĩrĩka, ndangĩkorwo ho, we gũkorwo arĩkĩtie term yake na mahinya marĩa mothe enamo. But going forward tũngĩka atĩa? Tũcoka ũgakĩhũthĩrio ndeto ĩno, tondũ wĩna ciringi 300,000, 307 307, we no woe itinga ũthiĩ wĩra, mbeca icio ingĩ ũrĩhage ciringi 45,600 oro mweri. Namba ya kambuni ĩno arĩa marakwenderia matinga maya nĩ 0741 402 797. Aya, tatu tatu mĩeke ĩgakorwo nĩ ĩgacĩrithĩtio, wathaka we wahota gũkorwo wĩ mũhotani, nĩ tondũ tigiti ũmwe arakũnengeria mĩeke ĩtatũ. Na ũririkane mekaga draw thutha wa ndagĩka 30. Koguo thutha wa ndagĩka 30 mbeca ciaku ciahota gũkorwo ihũrĩtwo maita 3000. Gũthaka tatu tatu nĩ ciringi kuma 10 ũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 150 150. Alright, ndirĩ na mathaa maingĩ, ndĩ na mahinda makunderu mũno, koguo tũkwambĩrĩria, reke twambĩrĩrie na Eddie, tũkiuga ũhoro. Okay, thank you mũno mũno. Tũigue thĩna ũmũthĩ twambe. Thank you mũno. Nĩ ndona nĩ andũ aingĩ mũno megũtũthikagĩrĩria, na nĩ wega mũno to baratha nĩ ĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno. Na ndona cũcũ Sara wa Mbũi wa Njonjo harĩa kabete nĩ koya kũu ndatwendete mũno, na Uncle Joy hau Ngong, na mũthuri ũngĩ wĩtagwo ithe wa Ngina wa wakwa ya gwitũ kũrĩa Kĩrangarĩ, othe nĩ megũtũthikĩrĩirie. Gatonye ngwenda kũrĩkia na kuga kũrĩa gwitũ twĩna thĩna mũnene mũno. Nĩ tũrakenera barabara ĩno ĩrĩa ĩratwo ya Western Bypass, no nĩ ĩrahatĩrĩria aikari a kũu mũno. Ahĩtũki nĩ marathiĩ wega, no aikari kumĩra ta rĩu no ngwĩre kuma bara kuma Kĩrangarĩ gũka Wangi ũrathiĩ kilomita ingĩ 2 ũtarathiaga mbere. No nĩ ngũkĩra andũ aitũ, rũciũ tũkĩrĩ na mũcemanio na andũ a Kenha na DG, twĩ na MP witũ na andũ angĩ twĩ hau rũciũ. Kwarema nĩguo tũkamera njĩra ĩrĩa ĩngĩ tũgũthiĩ na mbere. Koguo makirĩrĩrie, no thikũ 2 megũthiũrũrũka ũguo. Kwaga njĩra nĩ tũkũmera, tondũ ũhoro ũcio wa Kĩrangarĩ na Karura Gĩbiko nĩ ũhoro warĩrĩirio mũno. Nĩ tũkũgeria, tondũ bara ĩyo ĩgĩakwo design citiokire wega, nĩ ciratũma andũ aitũ matuĩke confused. Ta rĩu ũraima rami-inĩ ũgathiĩ kũndũ kũngĩ kwĩna rũkũngũ, kũngĩ barabara nĩ ngunderu, ona ngari igĩrĩ citingĩhĩtũkana. No nĩ kwĩra andũ aitũ rũciũ twĩna gĩikaro na ũrĩa tũkona nĩ tũkamera, nĩguo gũtige gũkorwo na gĩthĩna kĩu. Ka mũico ngĩkĩrĩkia, youth aitũ nĩ mahenetio, nĩ maraheo mbeca maũndũ maingĩ, no ndĩmere please, youth witũ, rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ maitũ na rwĩ moko-inĩ ma voti. Okorwo nĩ ũrakinyire mĩaka 18, Nĩyo thimo. Ĩhĩ, angĩkorwo nĩ wakinyire mĩaka 18, please umĩrai. Ndakwĩrĩte mweri wa kenda na mweri wa 10 nĩ harĩ ũhoro wa gũthecana cindano Ngai ũgĩgakorwo na kaũndũ. Na ngwĩra ũndũ ũmwe, mheshimiwa, hatirĩ na mahĩtia gũtũhe statement. No atũhe statement ya gũtwĩra Ũkamĩta gĩthimo. statement. Ĩtage statement. Tiga He mũgambo waugĩtwo. Uga nĩ Rũgambo rũgweto. Kana rũgweto. Ona twĩna pastor haha nĩ ekũmenya atĩ mũgambo wa Ngai wa mbere nĩguo wa Ngai, nĩguo pastor. Ĩyo nĩ statement. Ĩyo nĩ statement. Na tondũ wakĩrio mũgambo wa mbere hau no tũrĩ Mount Kenya. Aya. Mheshimiwa Mũtonya, na nderwo nĩ minister wa gĩthomo, minister wa gĩthomo kũrĩa mwena wa Nyandarũa etagwo Wangenye, Ndung'u Wangenye. Anjĩra ĩra mheshimiwa Mũtonya gũtirĩ na differences ciĩho gatagatĩ ka governor wa Nyandarũa na deputy wake. Ngwĩciria Ĩyo nĩ Eddie wa Nĩ gweta. Eddie. Ĩyo ndauti anga cihanana. Atheke. Nĩ Eddie, Aiga atĩa? please. Gwĩciria gũkũ nditimũrano ikoretwo ciĩ cia speaker. Nĩ cia Nĩ cia speaker. speaker Eh. cigatũma mage kinya mĩcara. Tondũ anga nginya igoti rĩgacokio akaga gũcokia. Ĩĩ. No nĩ wega, nĩ ndaigua nĩ anjũĩ. Yeah, thank you. Atĩ etagwo atĩa ũcio wa Igwa Kata? Nyandarua County. Kũrĩa kwĩna thĩna wa gavana na deputy nĩ Nyĩrĩ. Ĩĩ, kũrĩa nĩ speaker na governor Nyandarua. Kũrĩa ndaigua nginya deputy anga ndarĩhĩtwo mũcara nga mĩeri igana. Sawa. Ĩĩ. Thank you mũno. Na nĩ mweke ũyũ njokerie ngatho mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria. Nĩ andũ aingĩ mũno ndona marathikĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Manjie Charles e kũrĩa mwena wa Rari, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Ndeia, Mũnga wa Ndeia, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Waithaka Kaboro wa ĩka 5, Mheshimiwa Kentam Gĩtaũ Kalares, Njũgũna wa Mũkawa, Aunty Njoki aranjĩra nĩ hĩndĩ aratwara mwanake wake cukuru ĩtagwo Thuo kũrĩa Kiambu High School, na andũ arĩa othe makorwo magĩtũthikĩrĩria, asanteni sana, nĩtũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mũratũhe mawoni manyu. Njoe mweke ũyũ njarie na anake aitũ, ndĩmere nĩ kahinda kega ga kuoya kura, metĩkĩre kwĩyandĩkithia. Maũndũ marĩa mothe mandĩkaga ng'enda-inĩ mangĩenda kuona ũgarũrũku, andũ arĩa othe na maũndũ marĩa mothe makoragwo makĩ express thĩinĩ wa ng'enda-inĩ ũrĩa mangĩenda bũrũri ũyũ ũkorwo ũgĩathwo kuma 2022 gũthiĩ na mbere. Bũrũri rĩu ndwathagwo rĩu na gũikio mahiga, ndwathagwo na kuoyanĩra hiũ na njora na mĩcinga, nĩ kura ĩrĩa wĩnayo. Oya kura ũmũthĩ, ũgathura mũndũ ũcio ũrenda na mũndũ ũcio ũramenya nĩ arakwĩrĩra kĩrĩgĩrĩro kĩega kĩa rũciũ. Koguo metĩkĩre kwĩyandĩkithia, na nĩ ũraiguire IEBC ĩkiuga ĩna mbia tu cia kwandĩkithia andũ rita rĩrĩ. Mũndũ ũmwe. Rita rĩrĩ rĩmwe, koguo no gũkorwo wahota gwĩciria atĩ January kana February nĩ ũkona mweke No ũngĩ no njũrie wage na ũhingĩrĩrio. Ithe ti mass ĩno ya mũito Yes. Ĩrathiĩ thikũ 30. Ĩno No ũngĩhĩtia rĩ, nĩ kuga ndũngĩgĩthiĩ harĩa angĩ ũngĩhota, tondũ it should be continuous. Yeah, it Yes. should be It continuous. should be continuous. What happens nĩ atĩ hĩndĩ ĩno ĩrekwo mass voter registration rĩ, nĩguo ũraigua ta rĩu ta ĩno marekĩra BVR kits 3 per ward. Nĩ ĩraitharaitha. Ĩĩ, no ĩĩ, O nĩ andũ ĩraitharaithĩ mariũkĩte nginya tondũ macinani. ĩ nginya harĩa ũrĩ. But the continuous one ĩkoragwo ĩthiaga na mbere kũrĩa constituency office, atĩ ona last month kana ona next month no ĩkandĩkithanio, no ũthire constituency office wĩyandĩkithie, which is difficult ũgĩtara atĩ kwĩ icigo imwe cia ũmbunge cikoragwo ciĩ njarie na ũkaremwo hihi nĩ gũkorwo mũgĩthiĩ harĩa. Koguo nĩ wega moe kanya gaka, BVR kit ĩno ĩ hakuhĩ nawe. Hĩndĩ ĩrĩa ĩrathiũrũrũka, atongoria arĩa nao mararũgama itĩ, arĩa mararũgama MCAs, arĩa mararũgama MPs, arĩa mararũgama senator ta ithuĩ, tũthiĩ na mbere na kwĩra andũ kũrĩa kits ici cirĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa waigua ĩ hakuhĩ nawe rĩ, ũthiĩ kuo. Hena andũ maroria kana mũndũ woete kura hihi no athiĩ akeyandĩkithie rĩngĩ. Tũtireyandĩkithia, no ũthiĩ ũga confirm kana ũrĩ o thĩinĩ wa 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 kĩrĩa wa Register. register. Na bado ũngĩkorwo ũkĩenda gũcenjia kura, no ũthiĩ, no ti BVR kits-inĩ, no ũthiĩ constituency office nĩgetha ũgacenjie kura. Ta rĩu ta Gĩkamo Mora nĩ njũĩ nĩ akũruta kura Mũrang'a arehe Kiambu nĩgetha agathura senator. Reke nyambe therie hau tondũ nĩ anjikia ho. Ngai Njuge Ngai Muya. ndĩrarĩ wa Kĩambaa. Oh, yeah. Ndahĩtĩtie. Muya. Oh, ũrĩ o gũkũ. Ndĩrarĩ wa Kĩambaa. Muya Primary. Ĩtagwo Muya Primary School. Rĩu Very ndirĩ good. ndĩramenya nĩ primary ĩrĩkũ, no ndĩ gwa Koimbũri Juja. Ah, very good. Yes, rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, Gatonye, he batha wĩtagwo Batha Gĩthae wa kũrĩa Gatanga Parish anjĩra ngũgeithie mũno, na ũndũ mũndũ ũcio ũngĩ wanjĩra ngũgeithie etagwo Kĩmani wa Njenga, na ũcio ũngĩ etagwo Mũngai wa Njeri kana mũndũ ũgwĩtwo Mũinga kuma kũrĩa Thĩka. Njoke njuge he baba wa atangathi ũtũtigĩte, baba wa the late wa Wĩrũmbũrũ. Oh, yeah. Na currently nĩ tũkĩrĩ na editor wa Kameme TV wĩtagwo Wainaina Mbũrũ. Nĩ tũtigĩtwo nĩ baba wao, ngĩtĩkia tũkamũhurũkia next week on Tuesday, na koguo tũgĩthiĩ na mbere na mĩbango gũkũ gwa Kameme na kũrĩa kũngĩ tũgũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra. Ndĩtĩkia Ngai nĩ egũtũtongoria na ũmĩrĩrie bamĩrĩ yothe ya Mbũrũ, na Ngai wa muoyo aromũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũhana ũguo. Na ndĩkie na kuga, please, Bwana Matiang'i, nĩ njũĩ nĩ wĩragwo nĩ andũ ũhoro wa Kameme okorwo ndũthikagĩrĩria Gĩkũyũ, tafadhali, ũrĩa kũhana Laikipia nĩ tũrabatara guoko gwaku. Tiga gũtwĩra reinforcement nĩ ĩroka, reke tuone reinforcement. Nĩ thaa 4 gatiga ndagĩka 4.